no arika Angĩkorwo Ngai aigĩte nĩ agũkũrathima gũtirĩ kĩgiria tiga we mwenyewe ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo-inĩ Sabina nĩ ithuĩ twĩtunyũkithagia nĩ ũndũ rĩngĩ Ngai arenda twĩke ũũ tũkaga gwĩka Ngai arakwĩra Sabina eterera nawe ndũrenda gweterera ũrenda wahoerwo mũthĩ miujiza yake na nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ kanitha-inĩ magacambia rĩngĩ makanitha makaiga atĩrĩrĩ kũu thitũire Ngai kũu thiaga waigĩrĩrwo moko ũkambĩrĩria mathĩna ti mathĩna wanjagia Mwihaki Gladys Mwihaki niwe woka na rĩtwa rĩu rĩreta Gladys ni Mwihaki kama ni wewe mama salimika sana ndakwiraga kaniko gwathaka ke twarangie kinye thaa 10 nigetha tuhinge tondu tutire kiinuka thaa ici nyendore no nyinuke ni time we ni wotangiinuka kumwe Gladys ndinakuona ngugaga ni ugutumite guest ni kio raiga niwe Weigura ndiraiga yes sawa Mwihaki nataka size 38 iko kama unataka bra bado hatujafunga unaweza panda hiyo namba hapo unaweza ni mahoya twahoya tareka tobe tumathereria Sabina ni mahoya twahoya mathaa kenda kugo na muraika wa thaa kenda uguturanduraga na Sabina eto kuigua agituhinyiriria bio muraika ucio thaa kenda nikio ndio twambiriria kuina Adara Sabina hena muraika wa thaa kenda uraturandura haha korugo no nginya tungiahoera andu a Ngai tutinahoya ati nigetha ati tuge ndukagure bura kama unataka kununua bura bado ziko kama unataka kununua panties na bado ziko no ore megukite tukioya tugoikinyite magana me mahoya ni mega na niturihoyaga we wira ifini no tugukuhoera Ngai ginya Ngai agwike wega atakire we wambaneirio na thina atakire we wambaneirio na maithori no wakwirire Ngai ndangikugiria maithori no wakwirire we utari wira Ngai ndangikuhe wira mwega no wakwirire uguo gutakire mundu hakaga Ngai nikio muigua ndahoya ati angikona maritwa maku ni matwarirwo kuria matwarirwo Ngai witu no amatharie ni tumatharagia na tukandika ritwa riaku na Ngai akandika ritwa riaku ibuku-inĩ rĩngĩ rĩa kĩririkano akahumburia fairu ĩngĩ ĩrĩa ngũrũ ĩgateo kana Sabina rutha ici ũguo tũrakihoya fairu citũ ngũrũ iteo tuheo ingĩ njerũ manigo Gladys arauga nĩ kũgũrĩra andũ erĩ address iria atiriri Gladys andu acieriri tukurora andu aria mokire haha ambere mundu urenda kugurira mundu tukuhoyaga mahoya mathaa kenda tikuga ati gutikuguranirwo plantain tukugura plantain ni turendia thurani turendia muraika ucio wa thaa kenda ni akuruta wira na mwitikio guo ni wona wetikia huwa mnakuja every day no Wednesday and Saturday no ndungite mwire ona tukiendagia bura haha Sabina ni tukwambiriria riu kuhunjia umenya ni uri kwa ukahe andu kiugo nako ni kienda ithano haha no nginya twendie bura ta Ngai muingi muno tukiendaga andu aria ati okay Triza ni arendia bura enake uri utari wira ri tukumuhe mwihoko no twage kumuhe wira tungimuthaithira Ngai akiumagara guthie kuona wira one Triza no akorwo ringi na muiretu wa wira koguo ndarenda muiretu ungi mundu ucio tungimuthaithira Ngai ucio urenda wira agioka Wednesday wengi andike haha ige Triza mi hata nilipata job oh my god ni ngienda wira ta ucio rera tuthie kuraihu andu a Ngai hata ni turorere aria mekiti ati maikarite muno twire tukuhe unao eke Gladys ni agutwira mwire hau ni agucagura hena ibuku ringi Triza ndirathomaga riria haha Ngai erire Ibrahimu okire athame na ibuku riu ni rirandaukirwo na njira nene muno no nginya twambe tuthame maundu-ini mangi nigetha Ngai aturathime niguo ndirataukirwo tondu kwi andu maturaga handu gabururi-ini kana na Ngai kirathimo giaku ndangikurathimira hau no nginya uthame gabururi-ini kau nigetha uthie kuria kirathimo giaku kiri tondu Ngai ti ati ndangiarathimeire Ibrahimu kuu ari ni angiamũrathimeire tondu no amwendete no arorithia kana kirathimo giake gitingiokire hau koguo amwirire okire athame nigetha muonie bururi uria kamurathimira na hindi iria athire ku Ngai akimurathima riu tareke inde mwire undu umwe kwi mabururi tuguthama nigetha Ngai aturathime no ukoni uturite handu ihinda inene na nduri umithio urona na nduri kirathimo urona ona ungigeikara muto umwe wikare muno korwo niguo uranyita baraka ciaku ehera uthi handu hangi no korwo niho kirathimo giaku kiri no utura na murata fulani Triza no tuture nawe no korwo we na ni uratuma ndikarathime na nikio waigua eherera murata ucio uratuma ndukarathimo ni uria Ngai egukurathima wewe na uira urathie na maguru kwaria muno
aratonge Ngai agutware kuraihu na mumenya ndimwire o we no ukorwo we hujia mwana witu we no ukorwo tareke tathikiriria haha na giki ni kia mundu urenda guthikiriria no ukorwo ringi we ugaga ni murata wakwa ni Sabina ndimwendete muno no ukorwo Sabina ucio ni urangiri urathi ni uratuma wage gukinyanira kirathimo-ini kiu ni ihinda riaku riu ria guthama tamucema ni we uri atiriri kuma twanyitana na ng'ania ri ni undu uri kunyonete ni gutherema kuri kutheremete ni wega uri kunyonete ona we itaka mucemani ukau we waika tondu we ni we uiga bururi kari otuire mundu wothe ni uiga bururi kari otuire ni utwana thie nginya githaka-ini nawe na tukahoya ngakwira Sabina no no ndu uria turahoya umuthi no na murata wothe hinga na mundu wothe ungigiria tuthie kuria turenda tutigutura tuthia kuhoya wero-ini tukiuma hau tukareherwo thitango na maundu moru ati turiza rauma kuhoya akiuma hau rucio rungi cai wake wahagirwo ri uyu na Diamond ni okire nyingi ni ambirie kwaria ni arekondwo tutingira Ngai mothe ni turia turaga muoyo angikorwo ni kuri arata nduri wamenya ni kuri arata oru Amerika sawa ni kuri arata Sabina ungitura nao mundu ucio ndaga we ni urona tari sawa tondu reke ngwire ngoro ikoragwo ikamutitu no ko murata ucio arakuonia ni mwega murata ucio arakuonia twi hamwe no ngoro-ini yake Ngai ingihingurwo ungikora ni wokoragwo kunyiteire kahiu guo ni muturaga oguo no nginya tuthame twehere maundu maya twehere arata-ini Magi how are you You are welcome here. Magia haha. Magiriku. Magia uyu umwe. Aya, welcome my dear. No nginya twitikire guthama mwana witu. Haha ndirariria mundu urenda tu kuigua, mundu urenda kuigua. Ate no nginya witikire guthama. Angikorwo itura riri uraikara ni urona. Angikorwo kuri uraikara ni urona gutiri undu kurokanwo. Tua mekwa wire Ngai tori uturaga muoyo muthamaki. Riu ndetikira guthama. Angikorwo muthani arataya ni marajokia na thutha. Mwathani he fairo engi. Yeah. Hi darlings. Hi mother. Magi. You are welcome here Magi. Kama marafiki wako ujue kuna rafiki dagienda kuona. What is going on? We are preaching in Jesus name and we are selling bras and panties Magi. How are you? Magi, I'm telling people here we must move. Nurigo kumwira gatire ni mandiko mau by the way na mandiko mu ndiramathomire nuona kumatauko wega biu ndiramathomire riria ndirari kirima last week yothe ndirari na naku ati no nginya uthame Ngai erire Ibrahimu ukira uthame nigetha ngonio bururi uria ngakurathimira riu na inyue no nginya mukire muthame mundu gabururi karia tuire zimefika mwihaki mundu gabururi karia tuire we niwe uwi gabururi karia tuire tokira tawite kamucemanio ukira no hoye Ngai waku na wire Ngai riri ni ihinda riakwa ria guthama nigetha undware bururi uria ukandathimira na tamaki weko Ngai ni egukurathima ona no unyitane ringi na mutumia kigio mutumia uria uratuma ugirio ni thina no unyitane na muthuri kigio muthuri uria uratuma urio ni thina ni ihinda riaku riu we ria kugita kamucemanio na wona we itaka mucemanio kau na wona wahoya Ngai waku no nginya Ngai akuonie bururi uria ari kurathimira ibuku ri Genesis atiga ni guthi kurora riha I think ni Genesis ona tari kiambiririo nani Genesis ni kiambiriria no nginya riu ukire uthame nigetha wehere bururi ucio tuire uthi bururi uria Ngai agakurathimira koguo ri we wamenya ni utuire githurai muno na githurai ni urireire thina nginya ndonaga gia kuria ni ihinda ria kuru ria gwiciria uri ungithama itura riu ria githurai wamenya he arata utuire nao arata acio na nduri umithio wonaga no mathina marakuria teherera arata acio ihenya muno na ndukende gwiciria riciria ria keri to Ngai ni wo gukuhia arata aria akirathimo giaku na wone Ngai ni egukurathima muno yeah. Lucy, thank you very much. Mwenye wamenifall, thank you very much. Ede mwedete. Eke mwihaki oke nigetha tuire riri arenda tugurire u. Thank you muno. Ngai wa mwike wega. Itikira guthama uguo rigwo Sabina akiuga.
kubali kuhama angikorwo ni ona mundu biu ni aragucokia thutha ti utindo we mwinyitiriire hau atiriri he mundu uria werirwo rekia kiu unyitite ngurathime nima ndurekie aturage ritwo rekia nake atindaga nyitiriire gutundu ni onaga ngirekia ri ndangika atia kindu Ngai arenda urekie ani tumesalimika Isaac kuna kitu Mungu anataka uachilie kuna kitu Mungu anataka uachilie na ukiachilia hiyo kitu maybe milango zako zitafunguka no korwo turite wenyiteti ugo toria triza rege nyitagia tiguma digehera ona mongejita no reke ngwire Ngai no korwo endaga achilia rekia maundu no tigire Ngai achilia na uachie Mungu uone milango zako zitafunguka Ngai arenda urekie kiu unyitite kiu urona tarekio hinya waku Ngai ndendete tumihianano Ngatumihianano tutuigagira ate ndoyo mundu ndoyo na mwana waku no mutweka muhianano mwana waku no mutweka muhianano kate yani ezini unaweza finyika juu ya mtoto wako unaweza finyika juu ya no mundu enda gutigira maundu mothe Ngai ndukana tue kindu ati urahana ta uraiganania na Ngai witu ndagaya na gogoci na mundu Ngai witu ndagaya na gogoci na mundu endaga urekie it depends hati na thina it depends ona ni ngugo uguo Ngai arenda tondu ndagaya na gogoci na mundu kiriiga Ngai aiga rekia giki ngurathime kubali kuachilia